ngwihoka no nyitanire na ithuĩ thĩinĩ wa nderetitũ ya mũthenya ũmũthenya tũrauga ũhoro wa kũiga mĩhaka thĩinĩ wa relationship iria twĩ nacio na to mũthuri na mũtumia kana andũ arĩa me thĩinĩ wa ihiko kana wendo-inĩ ona arata ona andũ arĩa mũrarutithania nao wĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mĩhaka na njĩra ĩrĩkũ nĩ twaigua nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ andũ maraugaga mĩhaka na page itũ ya Facebook nĩ reke twaranĩria kwa Njeri Wakwa mũreke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria thĩinĩ wa page icio thĩinĩ wa social media die kure agecito hau hairio na ni ndemuhutie nĩ thũire mũno mũndũ ũrarĩrĩra irio ciakwa ni ũngĩũka na gĩciko gĩaku ũtahe irio ciakwa mũno ndigũthiĩ na mbere na kũrĩa irio icio tondũ nyonaga kai wa njira irio ici ngĩkĩra niĩ ndigũgũtarĩte na ningĩ woka na gĩciko gĩaku waikie kĩrĩa ũraikia kanua niĩ nyonaga ndahĩngĩka mũno nĩ twarĩrĩria ũhoro wa maũndũ mau magwetwo okay reke nyambe respondere mwanake ũcio wagweta ũhoro wa irio ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ arĩera mũrata ũcio wake nĩ ũreka ũru tondũ maita maingĩ tũtienda kũ lose friendship koguo we don't verbalize how we are feeling ũngĩmũkania rĩmwe tigagĩkorirwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega nĩ akũme hau ndareka kĩ no kũmwĩra wega ũkamatũma tumbe tuma twakwa thiĩ ũkĩgũraga maku it's as simple as that koguo angĩkorwo ndũrĩ wa mwĩra rĩ ndamenyaga nĩ ũru ndamenyaga nĩ ũru areka njoke ũhoro wa thimũ ĩtagwo cell phone cell tondu ni yaku tondu ndikire ya muingi ti buthi o we uraneana ri na no uraturwo ni undu mundu ni araingira thimu yaku ri ukuneanaga yaku in the first place because that is your personal na nikyo etagwo handset nigetha wikage atia umenyitage kwoguo nawe ri uri ona kaundu fataire kwiyuria atiri thimu yaku mundu aroya ni undu wake na no amenya thimu ici kire oretha no uri ona because I know it's not only him ni andu aingi muno tuthimu gikinya nyumba oguo no horire kire oracaria ni uri ona na ringi ona ti undu uri na kuri uri no ucoke guthukiria ki guthukiria muthenya ni wega muno kugiaga na boundaries atiri ni gwakwa ndoke kuningaringira la thita cio tuku nikio roka kugira gwakwa tha icio no karega kuhingura guti kundu angi gutwara kunene you know yes koguo ri gwiciria ni turi kaundu kariri tintaguoya twageire tondu ndurenda kugithukia relationships cia andu ari angi no ni uwi ungi stand firm andu mabuga na karaini kau wathiira njirira kendete koguo andu makamenya ki ona murata ucio mwire ni maundu macio urenda kundeherera ri ndirona magiriire koguo you verbalize no maita maingĩ ri tutiaragia kule andu mari kamutugo kangi taruguo muno andu aria mutuwainwo ugacemania na mundu akambiria gukwira atiri he ndona ni wagurire ngari ino ni njega in fact ni njue makanika ru uri ukaga ukandwarira yani akabangira indo ciaku kana gukuhoya ngari akwiraga ateke nginyi harere ndukihega squad ukarigwo kana ni matatu kana atware mwana cukuru nayo ukona ati na atwara wa munengera ndagucokiire na maguta riu Newton Brodeda utwaririe uhoro wako wagiriru no kurongoreria maundu mariko hindiria uraseti boundary ciaku na wagiriru ni kwira mundu atia hindiria urera mundu ri wagiriru ni kumwira atia now one kuligana ciuria ndaigua audience yetu makiuria kaundu kamwe karonania ni ati andu ne mari guoya wa guseti boundaries guoya ni emotion ti undu riwe na guoya wambagiriria ni tondu wa maundu mari uretigira gwika atia matikahetane uguo kaundu kamwe ingienda kuga ni ati mundu nigetha wambiririe guseti boundary ri no nginyanagia wambe weherie ki guoya no twike kindu twitaga assertive gutwika assertive ni atiriri no ngwire no ukore ngire irio na thie na mbere kuria na ngwire ici ni ciakwa tondi gugutarite na thie na mbere gukuhe uhoro uria ndireka atia ndirakuhe we kiria ngukuhe ni uhoro to niguo ingihota gukuhe no irio ni ciao ni ciakwa so guseti mihaka tikuga ate kuhitania murahitania na mundu no ngenda ndugu igacire wega igake mihaka na andu magiege na uhoro wa kwaria openly you know how niho hokaga maundu nginya mokaga ta maundu ma ngombo ukaigua a close relative ni agukombire mbeca no ndekire atia ndacokirie na ngari ne hagwetwo uhoro wa mundu akagura kari keru mundu ngi akamberia ukabangira muthuri umwe wetagwo ithe wa Murashia very many years back ndagura kari gakwa kambere anjirire ngari hana ya tumia itihena na kiu ni kienjakire muno
no te ngari hana ki atumia no ugwatie mundu mutumia waku yasha ambe athie nake okay of course hari very close friends ungeteithia na ngari ona hari very close friends ingehoya ngari no kaundu karia kandeithirie na kunyonia atiriri ngari ti kindu ya uthie gwikaga atia ukiheana koguo ni wega gusetike boundaries thina mbere ngwenda kugweta uhoro wa relationships njuge atiriri kuri kundu twitaga watertight compartments watertight ni ati ono ungigeria kuingira compartment yo ndungihota ukoraga mundu ni wahikania no ndugwikira mutumia waku na family yaku muhaka-ini koguo maguthombosha na kuna your brother na your mother in law utie mundu tangi mwatha muko mukiambiria kuhitania wagia mutumia watertight compartment ugacoka ukamenya kuri ngi ya wira-ini na tokinya andu a wira-ini mamenye gwaku tondu that is another compartment niguo kuri andu a social life kuri andu a gwicemania nao mugatheka that is another compartment kuri andu angi serious rigo kamenya haha no njitire ngania tondu riu ni nguthira ni uria ndina irio ndu ya ikate na ugathi ukamahe maundu maku mundu ramenya ndakuruta ndeto cia kuja ungiaga demarcation icio cia muturire uthombocanie mboco ya wairimu na ya mutemania na ciothe riu ihana uguo you have no compartments in life ukuona thina undu utari wona so no nyende kwariria mwirore ndimwire atiriri muturire-ini uyu ri ni ukwenda ukagayanagia maita macio mana kamenya he social life he private life hari fun hari ciama ndugatukanie andu aria moka ciama matikamenye ciaku cia wira all right mundu ri na kiuria kana undu akwenda kugweta njitagwo Catherine Wagathoni kuma Nyeri hau Kiganjo ndina kiuria kwina andu matiguaga ona ukimera maita niu ndina muratanie ni murata uyu wakwa ndaiguaga ona ungimwira ndukahurire thaa thita ndukahurire kuma thaa 4 ndaiguaga yo gweka atia na utanie tajerai please no oyaga thimu yo oyaga oyaga yake eti kwekira ogekira kakitege ukamugira gatege no ru uyu taraigua ngumwika atia kana ni kumukata off no ti kuigua taiguaga ataikoma tone mahingano ne understanding atari koguo ucio ni wagirwo kwikira muhaka mo biga na ne njuge murataguo na tuwe wina thina muno we niwe wina ke wina thina tondu aragukua wana wageria kumwira no ainterpretaga no yaku ni kuga ke yes koguo riu ona nduri uraruona we utangihota gwikira muhaka sawa you know in other ones turiga ungienda mundu athukagia mihaka muno ri agagutweka assertive ni gukinyaga handu mundu agakurira mundu ke ritho kana ugatweka more serious na ukapunish that negative behavior tugaga atiriri you know if you reward a negative behavior that behavior is more likely to be repeated okay if you punish a negative behavior that behavior is less likely to be repeated in other ones try got rate tukone tuge na gikuyu ngoma ithukaga inanaga ni tondu wa gwika atia baguthinjirwo bas reke twambe tutithie hau nigetha twacokererie tumenye atiriri ningi riu ni kuri na kaundu gwenda kugweta aciari aria mekiraga nguo mbere ya ciana ciao wakora muciari ni aracenjia mwana wagiru ucio hau ni hagiru gukona muhaka na ni tumenya atiriri ni miaka ta igana uguo kana mwana aingiraga bedroom ya ciari yake oenda ciana cingiraga citonya uguo tutha kaida gatari kuraiha